Nega muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno inyuĩ othe mũratwandĩkĩra. Ndona mũndũ urauga atongoria acio mararia cararũkũ. Ithuĩ twĩna ũhoti wa kũhe mũndũ kura kana kũmũima. Nĩ moke nĩ magatũkora 2022 nĩguo arauga. Good morning, ngeithia Mheshimiwa Beatrice mũno no morie gũkũ gwitũ Nyĩrĩ magokari. Rorio kwao Nyĩrĩ kũrĩa Rware ũgathiĩre. He ũngĩ nyingĩ haha nake ũrauga nĩ tuonete ngurubu nyingĩ mũno iroka. Toria Team Embrace nĩ atĩa marateithia ayuthi. Na ngwĩciria hau nĩho kĩũria kĩnene gĩkirĩire Mheshimiwa Beatrice atĩ ona mũgĩthiaga nĩ mũraria na yuthi ĩno, na nĩho twakorwo twarania atĩrĩrĩ, nĩ tũrona yuthi nyingĩ gacĩra karĩa maranjia kũgererio. Nĩ tũrona mĩtaratara yuthi ya anake mũno tweherie airĩtu. Tondũ airĩtu at least nĩ mokaga. Ningĩ warora thĩinĩ wa ikundi ici ciothe rĩ, hena rika rĩu maitũ rĩu matirĩ ho. Marika marĩa meho nĩ marĩa manini mũno. Koguo nĩ yuthi aingĩ arĩa mokaga mĩcemanio ĩno, ona arĩa marathiĩ ngurubu ici nĩ thĩinĩ wa mĩaka kuma 22 ũgakora nginya 40-45. Ndũgũkora andũ mũno akũrũ. Koguo thĩinĩ wa production group ĩno rĩ, nĩma thĩna mũnene ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria ithuothe rĩ, na niĩ no nyende ona mbunge rĩu othe meyũria atĩrĩrĩ, ngurubu ici ciothe rĩ tũgwĩka atĩa nacio? Tondũ ngurubu ici igoka ũgũtũrĩa ithuĩ tugaga tũrĩ atongoria. Na nĩkĩo ũrona o mũndũ wothe wathiĩ wanjia kaũndũ wĩna andũ, wambe weyũrie, ti ta tene wahota kwanjia ũndũ ũikare mũno ũtarĩ ũrona andũ mareka atĩa, maroka kwĩũngania makario. No thikũ ici ũranjia kĩũndũ ũkona kwĩna andũ, nĩ ũndũ andũ nĩ magĩte gĩa gwĩka, especially youth group icio. Matirĩ na maũndũ marĩa mareka, gũtirĩ na rĩciria ũrĩa tũrĩciria. Ta rĩu twĩciragia NYS nĩ gũteithia mũno anake aya maingĩre thĩinĩ, no macoke counties, maheo mawĩra maya ma mabarabara. No one mũbiacara ũmũhe investment ya bara, no wĩra ũyũ wa kacio ndũhe anake aya me hau marute wĩra ũcio. Ũndũ ũcio rĩu nĩ twatigĩrĩire contractor nĩwe decidaga nĩ nguoya anake aya kana ndehe arĩa mena ujuzi. Nyũmba ici ciothe tũrauga nĩ tũrahaka na andũ policy ĩno ya housing, ndirĩ ndĩrona kũndũ tũroya imwana amwe maume Mathĩra arĩa angĩ kũngĩ, ona korwo nĩ 10 per county, moke handũ matrainwo kũmenya ũhoro ũyũ wa prefab housing. Mũno prefab to ya Malaysia, kwĩna ya Turkey njega mũno. Mabundithio tondũ rĩrĩ nyũmba ĩno wa mĩaka warĩkia kũmĩaka wathiĩ rĩ, ĩngĩgĩa kaũndũ rĩ, no ũngĩmenya gũka kũripea nyũmba ĩno. Tondũ rĩu gũtiarĩ andũ magĩire skill ya gwaka, matimenyaga bolt yarĩ ha, na ũmenye nĩ pane yoyagwo kĩpano ũgekĩra. Pane ĩyo ĩngĩrehe thĩna rĩ, nĩ imwana irĩkũ tũngĩoya? Korwo nĩ president ararĩria ũhoro wa industrialization ici ararĩria rĩ, no twende kuona kambuni iria cirerwo no ciĩke housing, low cost housing in a prefab way, mathondeke handũ an industry for 1 year. Fundithiai imwana ma understand technology ĩno ya gwaka nyũmba, nĩgetha onawe ona ũngĩenda gũthiĩ gũcenjia gĩcagi rĩ, tondũ nĩ technology njega mũno. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ warora nyũmba ciao rĩ, nĩ thaka mũno, no wende mũndũ ake ona mũciĩ na nĩ cheap. No rĩu skill ĩkũ? Skill ya plumber nĩ twatiganire nayo, twateire na gũtirĩ mũndũ ũkaga akauga atĩrĩrĩ nĩ tũcokie plumbers tondũ we need more plumbers. Gũtirĩ. Wathiĩ kuona koguo kwĩ maũndũ maingĩ no twĩke na imwana, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũtiganĩtie. Rĩu tũgacoka o rĩciria nĩ rĩmwe tu, tũgakinya atĩa 2022, ona ũcio ũroya bũrũri rĩ, akoya bũrũri ũhana atĩa? No mũhaka wĩyũrie, nĩma nĩ ndĩrenda kuoya bũrũri ũyũ, ũroya bũrũri ũhana atĩa? Tondũ ũgakorwo bũrũri na mathĩna maingĩ mũno, na ciana citũ cia thikũ ici ti ciana iria patience
matirĩ patience ona hanini ciana cia thikũ ici endaga ngirathi haha nĩ nengerwo ngirathi ndĩrenda kũmenya modeling ya ngirathi nĩgetha ĩkorwo nginya na mahũa na kĩ wathiria ndarĩ na patience ĩyo ona hanini tũgĩcoka tũkĩoya tukiuga na nĩ no njokerie mheshimiwa ngatho rĩu nĩ maragĩcokirie ũhoro wa gambling maranjia gũtindĩkana naguo no mũhaka tũtindĩkane naguo na no mũhaka tũcokie kĩndũ gĩtagwo respect ya patriotism ya bũrũri ũyũ witũ na attitude itũ thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa twĩkaga tondũ nĩyo ĩratũnina nĩyo ĩratũma kũndũ ta Rwanda wathiĩ warora ciana icio attitude nĩyo ĩratũma Rwanda ĩthiĩ na mbere ti kĩndũ kĩngĩ attitude na rĩu mũndũ wothe arenda gũthiĩ ũkũu wambe wĩyũrie ciana ici cia ndigwa ciothe cina gũkũ ma homes na ndũ tũreka atĩa nacio huduma namba nĩ ndĩronire tũreka huduma rĩu nĩ rakirire gũtirĩ mũndũ ũroka ũratwĩra nĩ arageretie gwĩka huduma namba amenye ciana ici cia ndigwa nĩ cigana gũkũ Kenya twaragio ũguo tondũ acio nĩo mekuoyo thĩinĩ wa marori maya mũrona na tondũ ndarĩ na mbere na ndarĩ na thutha na ndarĩ mũciari na ndarĩ nĩ atĩ arĩthiũrũrũkaga guothe kũrĩa marori maya megũthiĩ bora thiĩ 200 na rĩu no ũgũta next kwanjia gũtunyana next mũrĩiagwo mathiĩ mĩcemanio ĩyo rĩu gũtirĩ thayũ tũkwaga thayũ next mũtongoria ũrĩa ũkenda kũnina bũrũri ũyũ akamahũthĩra acio gwĩkĩra kĩbiriti tondũ matirĩ na kĩmwe gĩao kĩngĩũra marona niĩ maica makwa no niĩ na ũrĩa thiaga na harĩa ngomaga warora Nairobi ĩno rĩ thaa ici kwĩna andũ aingĩ marahoya ũkarigwo atĩrĩrĩ maraumire nakũ rĩmwe ciana na wheelchair na mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũroria tũrona tarĩ wega nĩkĩ wathiĩ mabũrũri maya mangĩ gũtirĩ andũ marahoya ũguo koguo hena handũ twatiga maũndũ marĩa ma bata twaingĩra thĩinĩ wa kĩũndũ gĩgatũnina na already nĩ kĩratũnina na bado no mwaki tũreka atĩa mwĩna mĩbango ta team yanyu ya Embrace atumia mũtumia nĩ maitũ mutumia nĩ maitũ mutumia nĩwe wĩiguaga theo nĩwe wonaga mwana mwĩna mĩbango ya gũkorwo mũkĩarĩria atĩ aya tondũ kahinda gatarĩ kũnene twahota kuona tũgĩcoka harĩa kwarĩ na hingo ya mĩcũke mwĩna mĩbango ya kũmarĩria kwaria na tũkwaria kũndũ guothe tũrathiĩ na nĩ tũrera imwana tũkamera nĩma nĩ tũramenya kwĩna thĩna wa wĩra no andũ mangĩnyitana rĩ no mwanjie kawĩra kanyu inyuĩ nyewe thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ no mũhaka ona tũkĩaragĩria imwana ici tũcoke policy-inĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ startup mũndũ ũrĩa ũranjia kabiacara gaka rĩ nĩ incentive ĩrĩkũ government angĩmũnengera KRA yambe mũhe kahinda ya gwĩkaga startup gake ona kone 6 to 1 year ũgũtigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ mũrona na mũndũ ũcio akorwo nake nĩ transparent tondũ thĩna ũrĩa ũngĩ ũratũrĩa nĩ ungumania ũyũ witũ ũcio nĩ ũratũma nginya andũ metigĩre kũrehe incentive ya kuga atĩrĩrĩ no ũkorwo na incentive in 6 months wona biacara ciaku nĩ tũrĩũkaga kũrora ETR yaku ĩrauga atĩa every month and then kahinda gakinya kahinda ka 1 year ũrekererio wanje ũrĩhe bia ũrĩhe kodi yaku ũrĩa kwagĩrĩire no mũhaka gũkorwo na incentives icio andũ aya angĩ maninire biacara ciao indo ciao ikĩũrĩra report amwe ciao igĩteo atĩ tondũ citiarĩ ngatĩa njugaga matiki create awareness mũndũ amenye atĩrĩrĩ ngiuma China na ngirathi ĩno rĩ no nyandĩke haha Wanjikũ ĩyo nĩyo brand yakwa koguo ĩgĩkinya port rĩ tiga kũnjũria ũhoro wa brand yakwa nĩ Wanjikũ na hau no indo nyingĩ iteagwo atĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa anga no ũkona ũkariganĩrwo mũndũ ũyũ ndũnamũhe policy instructions cia policy yanyu atĩ ũgĩthiĩ kũgĩra nyamũ China tũtiramaka ũrĩa ihanaine kĩrĩa tũramaka nĩ atĩ ũbrandĩte atĩa rĩtwa rĩaku kambuni yaku ĩha ũguo tu rĩu ũgakora indo nyingĩ njega nĩ ciateirwo atumia arĩa marĩ agĩkomba makĩhingwo biacara no mũnene nĩ arakiugire macoke
nĩ twetereire kuona KRA na andũ acio a customs ũrĩa megwĩka na indo ici cia andũ macokerie andũ indo ciao, andũ macoke maica mao ũrĩa makĩrutaga wĩra tene. Mheshimiwa, ndacemania na ndaĩ mathiko kũndũ gwĩtagwo Gathega Friday na ndacemania na ngurubu igĩrĩ cia anake. Ngurubu ya mbere ndakorire maikarĩte harĩa ndathire go park ngari handũ Gathega handũ matuka-inĩ na manja twĩkuo mũno twakuona wĩiga ngari ĩyo ĩ sawa. Ngurubu ya kerĩ ndauma ngĩthiĩ magũrũ harĩa ndathire rĩu gwĩtwa twathire magũrũ Gatĩna ndakora ngurubu nyingĩ ya anake na moka ndaigua manjĩra Mhesh ndamenya kĩrĩa kĩratũmire manjĩte ũguo nĩ kamwĩrĩ manja Mhesh no akinya ngari ndakĩma ngari nĩ ndatigana kũu manjĩra ithuĩ twĩ haha no ũtanathi harĩa ũtanatwo nĩ twĩ nĩ ũgũikara rĩ ndũgĩcine Jessica ndamoria no hiko ndoka ona ndinyuĩte maĩ nginya kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ hiko ndoka ngũkĩmũcina kĩni oro rĩu na tũrakĩaranĩria ndagĩthiĩ nyingĩ twagĩtiga twakĩhoreria maũndũ macio ũnjĩhire gũtithiagwo ũkaga gũtiga economy ya kũndũ kũu yacenjia tũragĩthiathia mbere twakĩrĩkia mathiko na ngĩcoka ndakora arĩa ngũtigĩte rĩa mbere na ngũcia ngumo nĩ rakinyĩte mwena ũyũ ũngĩ ningĩ hau naho no mũhaka ũtige economy ndero rĩu haha rĩu no nginya ithe twaikaria ngari ngari yaku ĩ sawa maũndũ mothe me sawa no ngĩrora rĩ ndakoretwo ndauma kĩmũrĩ kĩndũ tũkĩkĩrĩkia na mathiko marathira tene mũno by thaa 8 ndĩreyũria anake aya othe aya nĩ anake aingĩ mũno me kũrĩa macinani atĩ ũgĩkinya ũguo nĩ magwĩta Mhesh na makwĩra rĩu cina Jessica no matirĩ na mbara niki kĩratũma tũmakorie mbara twĩ andũ megwĩtwo atongoria atĩrĩrĩ Njenga anake aitũ rĩ ũguo Beatrice auga twarĩ na problem nene mũno hĩndĩ ya mĩcukĩ na nĩ yathirire na anake makĩagĩra na magĩtuĩka andũ ega in fact twĩna anake ega mũno na nĩkĩo niĩ ndĩraigua ngĩturwo atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeria kũriũkia anake acio kũmatwara kũrĩa matũraga. Anake aya rĩ aingĩ nĩo mathire kibikibi-inĩ na nĩ marathũkũma aingĩ nĩ mahikanirie mena twana twĩrĩ twana tũtatũ nĩ andũ mena family. Anake aya Njenga rĩ kũu warĩ rĩ wathiĩ mathiko rĩ mokaga kĩroko tene nĩo mokaga kũharĩria nyũmba ya kũhurukia mũndũ makarugĩrwo na nĩ anake ega mwathiĩ mwatwara ngari rĩ nĩo marangagĩra na matirĩ mbara na mũndũ kĩrĩa mekĩte rĩ no wĩra matarĩ na tũtingĩmamena atĩ tondũ matirĩ wĩra. Anake aya nĩ agũteithio na kũiguĩrwo tha ta rĩu niĩ rĩ anake aya gwakwa rĩ ona mangĩgeria gũtonyio maũndũ-inĩ maya matingĩtĩkĩra tondũ nĩ maratũmanĩirwo tũrenda mũthondeke gĩkundi gĩa gũthiaga gũthũkia mĩcemanio marauga hapana makerwo marauga hapana. Ithuĩ Mheshimiwa witũ rĩ Gathiĩ wa Gachagua kanda ya wĩra rĩ wĩra wa nduthi rĩrĩa matiangĩara gwitũ tũtikũruta rĩ nĩ atũteteire na twĩ wĩra na nĩtuonaga kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrĩa na ithuĩ rĩ twĩna ciana twĩna mwana standard 1 standard 2 mĩtugo ĩyo ya gũthiĩ kugĩrĩria mĩcemanio rĩ ithuĩ tũtingĩhota tondũ tũngĩthiĩ kugĩrĩria mĩcemanio tũnyitwo rĩ twatiga mũtumia na ciana nau rĩu andũ aya nĩ matuĩkire andũ responsible. Ngurubu ĩngĩ nene mũno rĩ nĩ yahotire gũcoka kanitha-inĩ. Wathiĩ kanitha-inĩ nĩo mahũraga keyboard nĩo maoparĩtaga public address system nĩ anake ega ũrĩa rĩu wĩra ũrĩa wĩho rĩ nĩ gũmenya ũrĩa tũgũteithia na kĩarĩkũ. Ta rĩu niĩ gwakwa rĩ nĩ ũndũ wa kwaga license na problem ĩno mararana na Matiang'i rĩ license gũthiĩ driving school nĩ ciringi 9,000 anake matingĩona mbeca icio. Niĩ ndingiuga nĩ ngũmagatĩra na CDF rĩ anake 5,000 nĩ million 45 mbeca icio ndingĩona. Ũrĩa ndĩrekire ndĩrathire Mathĩra Technical Institute ndĩrahingũra driving school nĩgetha matrainĩrwo kũu magĩe na license gũtarĩ na profit na ciringi ngiri cigana ciringi 3,000 na anake twaria rĩu icio makanjĩra nĩ makũhota gwĩka atĩa kwĩrĩhĩra. Ta rĩu Sunday nĩwe roka rĩ Sunday ĩno njĩtĩte mbeũ njĩthĩ yothe ya Mathĩra handũ hetagwo Karĩndũndũ ndĩrenda kũmakĩra center ya gũkũria taranda youth empowerment center tũmakĩre studio nĩgetha andũ arĩa mena taranda ya kũina rĩ tũkamarekondera nyĩmbo tũtakũmarĩhia goro kanyamũ kanini makahota kwendia nyĩmbo ciao
tumekirire indoor games anake mari high school ni mathakaga basketball ni mathakaga lawn tennis no mainuka gicagiri facilities cio guti andu acio magathie kirabu kwanja kunywa njohi tondu riri youth ino ri mena energy nyingi muno njenga energy ino ri no nginya tumenye ura tukume harness anake acio mathakaga table tennis ri mathakaga badminton ri mathakaga lawn tennis ri mathakaga basketball ri game icio mendete ri muka gicagi tondu facilities cio gutiri ri wakira kira ri ukumaigwo kirabu tumakire twake gardens cia kuonaga mivira ino ya European na kuonaga World Cup handu ha makonere kirabu riu mathie kirabu tondu marenda kuona muvira ri Ruikara kwene riu gwe kirabu ri na no irakenyuo ri na ni urona andu maratheka manyua ri tondu wakunda kanyamu ni utheka muno ni utheka muno kaigua uri cloud 9 riu ri kuno ku temptation cikaga atia riu turenda guthondeka youth empowerment center alcohol and tobacco free where mwana wothe urenda guthie kuona TV ri mivira yo ri na screen kiria kinene ri athie environment itari na njohi na itari na dawa o kou ni tuguthondeka counseling center tukorwo na atungatiri na counselors marikaraga kou ati mwana kana muiritu angeigua maisha ni mamurituhira ri na ndari mundu angiariria ri ni akuingira kundu kou agie mundu ungikate riu ungirora rate ya suicide Beatrice very high ciana citu iria irecuria iria ireuraga tondu ciana ici ri ciragia na thina mucii na gutire mundu urekate na ithua ciari ri mihango ndikire mingi inaingire tutikiumaga na nduma tugacoka na nduma mwana waku ri ukamukora muti iguru tondu uramenya ni onire thina ni tukwenda guthondeka center io ikorwo na counseling nigetha mwana angeigua ni arahingicwo ni meciria ni mamuingihire muno ri athi handu free ri angekora mundu amwaririe amuhe counseling nikio ni ndirauga atiriri ni ndiraigua ngiturwo muno handu wa we wiciria na kia matari wira uri ungimateithia ri ukamacokaniriria ukamahe ciringi magana maigana ukamera makaugireria minister na riu marikia kugiriria minister angeaga gucoka thutha wa mieri iri mariri yake uria magwika tondu ni maria magana matatu ni makwanjia kwibanga uria marikate mariona o muthenya no nie ni ngwenda kuga anake aitu ni ega na anake aitu matia group icio na ni magirire na ni ega na ni tukenete dio na ni ndirakena tondu aria marageria gucokio group icio ni marekate no temptation njenga ni nene muno kira tukwenda gwika ri anake amatire na thina problem ira twina ni atongoria aria marenda kuhuthira ciana ciene ndirauga we uko ni ukwenda guthukia mucemanio ri ndwambe oe muriu muruguo atongoria na haria haria mbere akonu uraugiriria haria mbere urenda kugira mwana wa mutimia ungi ni kina wa mukagu mucii atongoria ni problem na ni ndiraugire atiriri ndirire county commissioner mwetikiria group ici cokeri ni mukuhitiria andu aitu na ni mugwika uru muno no ndirakimwira ni ri aikondu mugwitikiria ri gwakwa ri mathira ri ni na andu akwa na anake na atumia tutingitikira tondu witu handu hetagwo hathaithi kiroko kimwe horagirwo andu 29 one morning kiroko kimwe andu athiaga watu wa mboga ciaku ri ciatarwo mboga igana ri andu acio makoya 30 makauga ni ciao wajia gwaka nyumba wa buroti ya ihiga ri ukaruta igoti ria 10,000 andu amonganagia mbeca kinya gukira KRA na itire riviti na andu aria na mbeca ici ri maneaga nene yao no kuhuthirwo nao mekaga atia no kuhuthirwo no riu tukauga ati riu mundu muthure uthuritwo biu ni atimia na athuri ri makuoya ciana ciao njengari na andu mokirire thaa 10 magagwikiria kura umateithie no magitire no mateithiririe ri ugacoka we ukagira ciana ciao gucihuthira gucitwara mitugo-ini teo ri riu icio ni utongoria wa thacigana riu tukauga atiriri ni ni ngwenda kuoya mweke uyu njire anake aitu na ndimacokerie ngatho tondu aingi 98% ni maregete maundu macio marauga tumateithie magie license cia gutwarithia nduthi tumateithie magie na insurance tumateithie manjie kurithia nguku tumateithie marekodi nyimbo ciao studio macio nimo maundu maria mbeu njithi iratwira tumateithie programu ire yari NYS icoke na aria matarihirwo ri maheo mbeca ciao nona macio nimo maundu maria mbeu njithi iratwira njenga na irori atiriri uriria Wanjiku arauga atia Wanjiku wa gwakwa ri mathira ri aranjira ndugatwire uhoro wa ngeithi utwire uhoro wa ngeithi ucoke utwire idatuteithia atia ndugatwire uhoro wa huduma namba utwire kuma twa register mtu tu register kuma na twa register ri iratuteithia atia andu mekite uguo njenga andu nimohigire muno nona thimu ici ciokire ici WhatsApp na internet na ki people are sharp
andu marenda connection ya any program irarehwo na maisha mao. Okay, program ino mwarehe no arehe fine. Ngeithi ni ciageithanirio. Thutha wa ngeithi ri nie ng'ania wa ng'ania ri ndateithikate. Huduma namba ni mwogire tu register ni twaregistre. Nie ng'ania wa ng'ania ri kuma nda register ri ndateithikate. Ni murauga tucenjie gatiba ri twacenjia ri nie ng'ania wa ng'ania ri muteithikate. Iyo ni discussion ile ri gicagi. Na reke ngwire anake ya gicagi njenga nio ginginya gukira me town. Machanukite uguo ukaigua magikuria riu fine ni watu eta mucemanio ni tugoka ri mucemanio ucio ri tukiinuka ri kuri undu witu gwakorwo wacenjia ka tukainuka uria tukire no guka kuyuria kiharo kuyuria kiharo makauga micemanio ya kuyuria kiharo ti kwenda horo wayo tau ndirari na anakeira maranjira mweshimiwa utubangire medical camp tondu kanse no ri nini ni anake aitu na tutiramenya tugwika handu hetagwo mwanda ndirarugamire hau ndirakora kanda cia kibikibi ngioya riboti gukihiana atia ndiraturaga ndirari ruraya maundu maika manjira mweshimiwa eko uguo medical camp tera wabangite ya igogona ndi twagacagua ri ubange kanini guku macinani tondu anake aitu ri mena tumathina tuingi na tutirahota gwikinya kuria mathibitari riu ni turaraniria nao na riu andu aya ni andu ugi na andu aya ni moyo uria marenda njenga. These people know what they want. Na andu aya ti akwirwo. Aya twinao gutiri mundu ungimera. Aya gutiri mundu ungimera. Wamera magathikiriria mageka mathabu. Maundu macio wamera ri o marateithika atia. Muraukira ha. Ni ha maraukira maundu ni macio uri ndukimera. Tiro kimera horo atanga marokira ha. Kieleweke marokira. Embrace marokira. Inua mama marokira. Andu marenda kumenya marokira. Itwi turokira hari horo-ini ucio. No mundu akauga ni ri angikona ko nyita mucemanio na gutiri undu ndirokira rira gwika atereke ngahange kenge ni ngatinde kuria ndindaga riu ni ri anake agwa kwa ri twiki muno nao tondu riria matiangia rehete thina muno akauga matikuruta wira ri ni ndahotire kumatetera ni marutaga wira nduthi na ngari citagwo center riu turariria nao atiriri tondu rigathi wa Gachagua ndagutura ta iguru ri no uke change moke manyarirwo ringi thie bunge muthondeke mawatho ngari cia cientari ciitikirio gukuaga ati ndukunindi gutwaririria tukuage no andu maranjira matereva yesterday mundu dereva ukaigua ni mundu ni dereva no ni mundu uramenya uri arauga yakajira riu tondu gutura ta iguru ri na no guke change hi we utaguke mundu utaratwiciria ta weri tuke tunyarirwo ri ndugituteithio ri mweshimwa wigite-ini tuthondeke watho wa gutura miaka na miaka ati tutikanyarirwo ni mundu hindi ingi. Our people jenga are sharp mentari aici nyanake na hikime kuu kwa thaka na kamutwiri gutiri rumatoe na gutiri rungimera ukimahe uhoro ri no marakurikiria marathoma marua me bahasha ugithie kumerora mugwika ri makauga tondu ni moi na ni andu ugi reke tuikirie tugicoka turanie undu wigie ngeithi ni ciageithanirio na no irathie na mbere na kugeithanio na no turathie na mbere na ukirwo u niguo wega wa ngeithi na u niguo turenda guikare thiini wa bururi uyu no kiuria kinene ni atiriri he wanjuku uyu wa kawaida uyu uratwandikira SMS icio urona haha ri uhoro uyu wothe thutha wa uhoro wothe arenda mutu wa ikaikorokio arenda maguta matawa matige kwa ico ria mahaicite arenda vetro ikaikorokio niguo nduthi yake ahote guthondeka o wagatwi ni tukwariria uhoro ucio tuikirie tucoke kaida kanene gatari kunene tuke turirie ngeithi ici ri ituteithitie atia nginya haha tukinyete reke tuikirie